ciana citu na njiarwa citu iria cigoka thutha twehera tondu tigutura utongori-ini ni ciikara maisha mega. Ke tuingire hau ha undu gwetwo ma na wauga we watwairwo kanitha-ini ukirwo no ngianagia waragie ma na ndakiona to kiuma UDA tondu ariri andu ni marateta muno makauga o handu mwathie mukauga atumia aria ni twamatuira ciringi milioni 1 imwana ire ni twacitigira milioni 1 aya andu thine twamatuira ciringi mbeca ciganona no hakorwo gutiri mbeca icio niki kiraria kiria kingi turona o kundu gwa Kakamega kuria kungi kundu guothe turona andu makiuma moete mathigi ati ni gwatuika ni gwatigwo mbeca itariho. Njuge ni gukoretwo na mbeca icio ni tugeretie gucokanira kunyita ikundi icio no ri muhe mathina maraumira na ke njitikanie nawe na thina umwe ni gukorwo na uthi tukanengera mundu tuka trust mundu ucio ni agwika undu mwega kwa bahati ni twagithie hakagia ngucanio na haka guthi wega ndugo guo tondu ndanona nginya rimwe andu makirwa ithu tukumaite na ngoro theru tukwendete meteithie no hakagia ngucanio riu tukajia andu gwi complain ati wega ni tukweta tukilan uria tungiteithia andu acio na going forward njire mutureciria either tugatigira mundu ta mutongoria ta MCA kana tugatigira borithi iria ciakuhi kana tugekira andu acio mbeca directly thini wa account tondu taru kwi handu ndathire na ndikugwetaneha ngithi muthenya umwe mbere ngiuga no ukenda tuteithie ngiro ni ng'ani ria turacokire guthie hau na deputy president ria tugire twamutigeire ri hakiumira ngucanio koguo njira imwe huthu ya guteithia andu aitu ni tuthie tukama supportaga mbere in advance twakinya wi no ku announce katwingire ha undu umwe uria yumiririe we natha muno ati mbeu njithi ndinaumira kuoya kura mbeu njithi ndineyumiria gukorwo muthitari-ini wa mbere gukorwo makioya kura ni undu wa gucenjia nginya muikarire na muturire wa hau kabere ndikana ni muraraniria na mbeu njithi muramera atia kahinda-ini gaka na bururi wauga ti andu mutigwitura hori ni uma ukorwo mukinengera bururi kahinda ge gukari ni harahitanire ni ha kirathire ciringi githii mbeu njithi uria njukite kumiona ni kwenda mataro ya ni kwenda mentorship neke tutige kwira ati anake icio matikwenda mundu kumanyita na mateithiriria ndidangira andu agwitu Murang'a nie gikeno kiria kimwe ngoragwo nakio kinene kwa muhuano ni ria ndonire ati nitwateithanirie na my friend ugwitwo Ndinyoro ria ndari MP wa Kiharu we ari chairman wa CDF na ria ndacoke gutuika senator agituika member of parliament iyo niyo yetagwo mentorship kunyita andu aya nini ukamatindika na nikio on that basis ria turarealize mbeu nini ikwenda mentorship turetanire mucamanio muthenya wa ira kundu gwitagwo haria kuria twitaga Tetura kuria mukawa wi haria Maragwa range na turacokaniria andu aya menda kurugama na aingi ao turonie ni andu aya nini turageria kumera bata wa uria maundu mekagwo mundu agitia giti na uria ungimenta mundu nigetha ona acinde giti kiu na tureciria turonire andu a Murang'a North ni tugwita andu a Murang'a South na nanye ndi undu ucio uthururukio the entire country niki leaders merutire go train andu aya nini na kumonithia bata wa kuingira uteti na kumanyita na kumaguide na kumeka mentorship nigetha ma prosper ria nyonaga my friend ndi agi prosper kiu ni gikeno kuri tondu niguo nginya ndiraga andu ira mwanake uyu angithio na atuike mundu munene ri ni kumaanisha ona ni ndateithika ona andu itini mateithika tondu umwe witu mundu munini ni akorwo na prospect njega so the point is neke aria twitini ici citu tumente andu aya nini na andu anini please itikirani gutwika mentored ya rira wona mundu embere tiga kugia na kindu gitwa na githungu envy aca ona mundu ucio ni mundu mugikara thi nake akuhe meciria meri ta matatu ndie na ugi munene mundu gwitwa Njenga no riu kaida kaugoretwo in leadership riu he maundu meri kana matatu ingira mundu megi oro wigi leadership koguo I think ni opportunity yakwa ya kwira andu kuthomithia that young generation
uria magi prosper aria magera kuiga in leadership. Yeah. Nijue ciuria ni nyingi muno haha ndona makiria ma ciuria 800. Ona nä ndärona ciåria nyingä må no na kä mbere nä atä kana andå nä marataåkwo nä role yaku kana wä ra waku ta seneta kana maseneta arĩa mararuta wĩra gũkũ thirikari-inĩ cia matũra seneta kana maseneta arĩa mararuta wĩra gũkũ thirikari-inĩ cia matũra. Andũ aitũ nĩ makwenda mathomithio mamenye atĩ seneta kwa mũhano ndakorwo na bursary. Yeah, unlike mũndũ gwĩtwo women rep nĩ marĩ bursary, member of parliament nĩ marĩ CDF rĩa bursary, governors nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo bursary. Nĩ wega andũ mamenye seneta nowe no kĩo gĩtĩ kĩrĩa gĩtakoragwo na gĩndũ a fund. Yeah, na rĩmwe nĩ nyonaga andũ aitũ nĩ makwenda ma explainĩrwo ũguo. No rĩmwe seneta ona okorwo ndũrĩ na fund nĩ wagĩrĩire ũtuĩke innovative. Tũrĩa njĩkaga ũrigitani ũtarĩ na marĩhi niĩ ti mbeca cia thirikari ngoragwo hetwo nĩ mbeca ciakwa ngĩenda gũteithia mũndũ ndimũhe mbeca aca nĩ ndĩmũthondeke agĩe mwĩrĩ mwega eteithie we mwenyewe. Koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere gũthomithia andũ role ya seneta. Thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo matũra-inĩ Mike nĩ atĩ project kwina governor akambĩrĩria project yake arĩkia angĩkorwo ageta mwemwe tu ũrĩa ũngĩ agoka nake agatiganĩria ici cioyo wambĩrĩirie akanjĩrĩria project ciake tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnine thĩna ũcio ũgũtuĩka atĩ ũyũ aranjĩrĩria wĩra agatiganĩria ũngĩ agoka akambia project wakorwo atĩ kwĩna project nyingĩ matũra-inĩ no itirarĩkio kwĩ document thĩinĩ wa devolution tũmĩtaga na gĩthũngũ county integrated development plan ĩrĩa ĩthondekagwo o mĩaka o ĩtano is like a cycle o mĩaka o ĩtano na nĩkĩo wega rĩmwe by the way senate andũ arĩa matuĩkaga governor maumĩte senate nĩ mahotaga gũthoma maũndũ maingĩ mũno tondũ document ĩyo governor mwerũ agĩrĩire amĩoe amĩthome acoke amĩge kĩrĩa twĩtaga audit one kana nĩ yarĩkire na kana mathina marĩa marokire okorwo aingĩra governor ũcio atarĩkĩte a consider to ensure project iria ciarĩho nĩ ciarĩka okorwo nĩ ciarĩ na mahĩtia acicenjacenjie arehe njerũ na arehe ũndũ mwerũ koguo na njĩra nguhĩ ingĩcokia kĩũria gĩaku nĩ wega governor mwerũ athome document ĩyo na study one gaps harĩa cirĩ. Asante lero tukinyiria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ tũgũka ona ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma megiĩ gũthiĩ mũkĩrigitaga andũ medical camp tũrona kũrĩa mwena wa Kiri Edward Mũrĩu wacoka mũgeithie mũno. Thank you. Ithe no tũratirĩka wheelbarrow mũkinyĩtie ha wheelbarrow yanyu no njũĩ icio nĩ tũgũka kwarĩrĩria njuge ithiĩte gũthiĩ ndakwĩra rĩu nĩ tũgũthiĩ Kĩharũ ica ikuhĩ nĩ tũgũthiĩ Mathioya na tũthiĩ Kangema mũthenya wa Jumatatũ tũgakorwo ruti icio nĩ tũkwanĩrĩra ruti nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩraga andũ philosophy ya bottom up ĩrauga thĩ kuma kũrĩa thĩ kwambata yanyita rĩrĩa tũngĩnyitĩra mũndũ ũrĩa wathi tũmwambatie tondũ ambata ona mũndũ wĩ igũrũ nĩ akena ĩyo nĩyo idea ĩrĩa twĩnayo nĩgetha tũensure andũ aitũ nĩ mathiĩ na mbere no ona tũkĩaragia macio ma national niĩ ndĩretia gĩtĩ kĩa governor nĩ njagĩrĩire kũhũthĩra forum icio kwĩra andũ nĩ atĩa ngũmekĩra ũguo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ health care ũhoro wĩgiĩ guaranteed minimum return ĩgiĩ arĩmi na ũhoro wĩgiĩ World Development Fund na mangĩ maingĩ ũrĩa andũ aitũ a Mũrang'a mangĩteithĩka mangĩsupport Ruto na Kang'ata. Asante ũkenagia mũno rĩa mbere twanjĩrĩirie nĩ Kenyatta na Kang'ata rĩu nĩ Ruto na Kang'ata. You see nĩ wega kũheaga andũ arĩa me mbere yaku gĩtĩo ndiagĩrĩire atĩ o kwĩkĩra atĩ o niĩ atĩ no niĩ tu ndĩreĩkĩra geria ona your seniors your bosses ona ũgakĩgeria kũmateithĩrĩria na kũmakampĩinĩra o ta ũrĩa nawe wĩ haha ũrĩa ũgũtongoragia nĩ wagĩrĩire ũkamũheaga gĩtĩo kĩu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ njũĩ no tũkũrĩa karũvaru harĩa Clinton Hotel. Rero mahinda nĩ mathirire biũ na hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.